Mwiroreri wa thingira wa ndura wa ruingi na na Kate mwiroreri wa Kate Jijo official. Official. Nä twamũnyita ũgeni o rĩngĩ tũkĩingĩra tabarĩra-inĩ ĩno. Tabarĩra ĩno nĩ ya kũria ciũria iria mũtahotaga kũria mĩtambo-inĩ, iria mũtahotaga kũria mũgaconoka mũno, rĩngĩ nĩ kũria nĩ imũritũhĩire mũno, no haha nĩ tũmũhete rũtha rwa kũria o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩigua nĩ wacokerio kĩũria gĩaku na ũkaigua nĩ wagacĩra. Na twĩna ndungata ya Ngai Apostle Ndũra wa Rũingĩ oro hamwe na Kate Jijo wa kuma Official. Kate Jijo Official. Thengio muno. Na riu ni tukuhe audience aitu nabathi ya kuria kiuria on behalf of others nigetha tucoke tugithie na mbere. Okay. Ha Kĩũria kĩa mbere, rũgama na igũrũ. Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Rose wa Ngũi wa Ndegwa. Kĩũria gĩakwa kũringana na ũhoro ũcio, niĩ ndatigirwo as a young mother ndĩna mĩaka 26, no thutha wa kwaga ũmenyo na ndarĩ o kanitha-inĩ na ndarĩ o mũhonoku, mũthuri ũcio wakuire mwanake nĩ atũrĩte athĩnĩtie, ona rĩu rĩmwe nĩ aikaraga ngamuona ũkagĩa na visitation. Rĩu nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ, ũcio warĩ mũthuri rĩ, nĩ raini ĩmwe na aya angĩ? Ũcio, ehe, kĩũria kĩngĩ. Ah, second, kwĩ hĩndĩ twarĩ na mũtumia mũrata. Mũtumia ũcio mũrata arĩ mũndũ mũthomu, gĩthomo kĩrĩa gĩthiaga gĩgatuĩka excess. Rĩu hakwa niĩ ndaigaga nĩ kũgũrũka, nowe augaga nĩ gũthoma mũno. Mahinda marĩa twaikaraga nake, kũrĩa twaikaraga nake rĩ, ngarota athuri aya in spirit, ngarota athuri arĩa akoragwo nao tũgĩthiĩ nao, onokorwo rĩu ũhoro ũcio nĩ wa mĩaka mĩhĩtũkangu rĩ, no nyende kũmenya. I think kiu nĩ kĩũria gĩa the same spiritual Yeah, husbands and spiritual wife. Husband, wife. Another question. Next. Yeah, No ngĩkuoete tũcokanĩrie guoko na hau ciothe hamwe. na harĩa. Take your position. Ũhoro wanyu? Nĩ mwega. Kwa marĩtwa njĩtagwo Pamela Mwende, ndĩ Mũmĩrũ no ningĩ nĩ njũĩ Gĩkũyũ. Nĩkĩo ndĩ haha, tondũ nĩ ngorete ngĩona show ĩno yanyu, no ndamĩonire ndukũ ĩmwe tu na ngĩhũrĩra Apostle, tondũ nĩ ngorete ngererete maũndũ maingĩ biũ biũ. Niĩ gũkũra gwakwa ngũrĩte ndĩ kanitha-inĩ, nginaga mũno mũno mũno, no ningĩ nĩ ndacokire ndahikwo na gĩiko gĩakwa kĩarĩ gĩthaka biũ biũ, na hau nĩyo ngoma acokire athũngĩrĩra, ngĩtigana na mũthuri wakwa, na kuma hau ndianyitanire na mũndũ ũngĩ. No ningĩ ũndũ ũrĩa wekĩkire mũnene mũno nyonaga taguo watũmire family yakwa ikara ũguo rĩ, after divorce, ndacokire ngĩkora ndĩ raped, ngĩdampwo Kasarani, arĩa ndekoreire Nairobi Women's borithi, mutumia hahana tawe. By the way, he was a very friendly from Kasarani. No Nĩ ti niĩ. Anjĩrire, no tiwe, nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, "Pamela, ũngĩonire mũndũ kamũndũ karĩa gakuonire wĩ gĩthaka-inĩ ũtetwo na kũu ũkĩrehwo Kasarani police station, ndũngĩtĩkia, tondũ ana cuka ĩrĩa makuoete nayo ya Mathai yarĩ na gĩko mũno. No ningĩ kamwana kau rĩrĩa gakuoire rĩ, korirwe ngari ya security ĩgĩũka." Niĩ nyonaga ta Ngai wa rescuaga my life, eh? Ngari ya security ĩgĩũka, yoka rĩ, ĩkĩũria kamwana karĩa, "Ngai, kaĩ nĩwe warĩpu mũirĩtu ũyũ?" Gakiuga, "Niĩ ndinarĩpu mũthũngũ, ndona mũndũ okĩrĩrĩtie njara ta arenda gũkua, ngĩoya kĩrĩa ngĩka atĩa, ngĩmũkunĩkĩra na ngiuga mbu." Hau nĩo ndekorire Nairobi Women's. Ndiaragia, ndiekaga atĩa, mandagĩtarĩ magĩũka haingĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, "He, tũtiũĩ nĩkĩ waheirwo, no ningĩ kĩrĩa tũronire rĩ nĩ cements cia mũndũ mũrũme, na tũtimenya nĩ andũ haigana." Na niĩ ndiũĩ ana, by the way, up to today niĩ ndingiakwĩra nũ wekire ũndũ ũcio. Koguo rĩ, haikuni torment. Unaona vile mtu anasema, mũndũ augaga atĩrĩrĩ, "Nĩ ndonire mũndũ ũyũ no wanjĩkĩire ũguo." Never ever. But God came through for me tondu ndiarĩ na mũndũ wa kũndũgamĩrĩra. By the way, ndĩracokia ngatho mũno tondũ wa thirikari ya Kenya, tondũ nĩmo marĩhire mbĩrũ ĩyo. Ngĩthondekwo biũ, nduku ĩmwe ndokĩrire tondũ ndarehagĩrwo nginya kĩndũ gĩa kũthi kĩoro gĩtanda-inĩ, ndingĩahota gũkĩra. No Ngai andutire hau akĩnjĩka atĩa, ngĩũkĩrĩra nduku ĩmwe na magũrũ makwa, handũ manyitaga ngarega ngamera a no gũkĩra, na ndokĩrire na ngĩka atĩa, na ngĩthiĩ na magũrũ makwa. Mandagĩtarĩ, by the way, ndathiĩre ithimi ciothe cia HIV ithatũ, na magĩcoka ngĩcoka gũthiĩ kũigĩra gĩthimi kĩa mũico. Smile ĩrĩa ndonire ndagĩtarĩ aruta, nĩo ndamenyire nĩ ndagerũka mĩtino yake ya ngoma. Na hau nĩo mandagĩtarĩ manjohaga makandwara thibitarĩ wandini ici ciĩngĩ, makĩnjĩra hambia hao watu ũrĩa weka atĩa marongererete na Ngai nĩekĩte atĩa nĩguo anake mahone. Rĩu kuma hau nĩo mathĩna makwa manjĩrĩirie. Ndingĩona mũthuri nwanyita, ndingĩona ana wa kũnyenda, mathĩna ngagia nginya nguo cia gwĩkĩra. Nĩwona ngĩona ta kwĩna kĩndũ ngoma hatũmire harĩ niĩ. No ningĩ test rĩrĩa ndĩramuonire rĩ, kwĩna kĩndũ ndĩrarũmĩrĩire gĩtagwo family pattern, o ta ũrĩa Pastor Apostle haugire. Na ngĩhũrĩra my hand last week, ngĩmũria my hand, ngĩmũria atĩrĩrĩ, niĩ tondũ nĩ nyendete family mũno rĩ, kĩkĩ gĩtũmaga ngarega kwendwo nĩ mũndũ rĩ nĩkĩ? Na nĩguo ngũragia kĩũria, masturbation nĩ the same na spiritual husband na spiritual wife? Kĩo Apostle nĩ egũcokia. Number 2, family pattern. Rĩrĩa ndathikĩrĩirie Apostle, niĩ ta thiĩte makanitha-inĩ mpaka ya mwisho yanjĩrire atĩ nĩ gũka gwakwa ndute nguo manjĩkĩre kĩrĩa mathondeke mwĩrĩ, tondũ kwĩna kĩndũ anga gĩũkaga ndakoma na mũndũ mũrũme gĩkoya sperm icio gĩgathiĩ. Nĩwona rĩu mũndũ mũrũme ndangĩnyenda, biacara ciothe igũthũka. Ũguo ũranyona rĩ, nĩ Ngai ũndũrĩtie haha, ngathekwo ngatigwo nĩ family kila kitu. Rĩu nĩguo ndonire ũyũ aria, ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, ngũgeria haha. So kĩũria gĩaku kĩnene, koguo kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ masturbation. Yes, na kĩũria kĩngĩ kĩrĩa nĩngĩenda kĩteithie tondũ andũ matiramenya, nĩ arĩrĩria ũhoro wa family pattern. Family patterns. Family pattern, tondũ nĩ ndarorire gwitũ mũciĩ, mami ahikirwo na niĩ na family yetu yothe no nginya kume kana ana ũgĩkorwo rĩngĩ gĩko nĩ gĩthaka atĩa, ũciare twana tũtatũ ta niĩ ndaciarĩte twana tũtatũ. Nĩwona ngoma nĩ okire akĩthũkia gĩiko kĩu, nĩguo thiĩ hangĩ nciare ka na bado ndiekire atĩ I didn't make it cause nĩ ndagwatire kana kau na bado ndieka atĩa. Rĩu nĩguo ndĩrenda gũteithio. Nĩ ũkĩte deliverance? I came on Sunday. Okay. Nĩahoire. By the way, me, I have a testimony from Sunday up to today. My God is beautiful. I've been sleeping like a small baby. Amen. Let us appreciate the Lord. Mandeni nilikuwa nayo, wacha niwastue. Mandeni, by the way, kuna kitu shetani alikuwa ameniweka. Na sina aibu nikisema. Uongo. Hai. Mtu akinipigia simu, hata zingine nimeona zikiwa hapa nikasema vile pastor amesema. Ai, hawa wanataka kuniweka uoga hapa nisisikize ile neno inaniokoa. Mandeni, mtu wa mandeni akinipigia na sina. Kwa sababu mimi nafanyanga kakasi ya kupika mandazi ya 5-5. Napatia msichana wangu hapa ananipelekea. Msichana wangu alikuwa anauza athiaga akendia migate cukuru. Nona high school handu hare mugate akendia niguo andehere mbeca niguo njike njuĩrĩ kana njike atĩa. Rĩu rĩrĩa pastor ahoeire haha na akĩnjĩra nĩ ndahingũrwo, reke ngĩgĩkwĩre niĩ ngomete ta mwana. Handũ a mandeni wiki ĩno up to today mahũragĩra thimũ nĩ atĩa Pamela. Thank you. Tuhurire Pamela thimu makofi mazuri. Tunegere next. Just a question, question tu tuthi na kiuria tu peke yake. Nigetha tuhote gucokia na ihenya. Murega. Ĩ muno. Kiti wi mwega. Ni kwega muno maitũ. Ni ndaigua mutumia wa Ngai tani. Ĩ. Mathani agocwo. Amen. Ni hakwa ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, niĩ ndahikirio, yani twarĩ andũ arĩa mararaga igũrũ, ndahonokete ndĩ kairĩtu ga 7, twararaga igũrũ tũgoka rũcinĩ. Okay. Ũguo na atumia aitũ rĩ, ũgagĩtũkora gũkũ twekaga kĩhiko gĩa kwĩrwo nĩ pastor, rĩu ũkahikio nĩ ng'ania, Ngai auga nĩ ng'ania, kũroterwo that way. Rĩu no niĩ ndakĩhonokete kanitha ũtarĩ wa aciari, koguo nĩ ndahotaga kwĩrũgamĩrĩra. Rĩu thutha wa ũguo no ndagĩtũrire, na twatũra ndakinya form 4 rĩ, apostle agĩũka akĩnjĩra, we kuma rĩu we na airĩtu angĩ atano, twarĩ atano, nĩ ndĩmũthurĩte, ndenda kũmũingĩria process mũtuĩke wanasari a kanitha, tondũ bado tulikuwa wanabii wakubwa kwa hiyo kanisa. Na akoretwo akĩmĩciara na nĩ twakĩhotete akamĩciara ũrĩa wothe ahotete. Rĩu ĩ niĩ hakwa rĩ, hakiri ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, ingĩtuĩka mũnasari anyingĩrie process ĩyo rĩ, gũgoka apostle ũngĩ ũtoĩ ũrĩa twaingĩrĩtio rĩ, hike rĩ, nĩ tũgakua. Koguo niĩ hakwa ngĩigua ca tũrĩ hau process rĩ, nĩ ndahanire ta ndamba kuma gwitũ nĩ Mau Summit. Nĩ ndahanire ta ndamba kuma kũu ngĩthiĩ kwandĩkwo wĩra wa manager wa dry cleaner Narok. Ndĩ kũu rĩ, nĩ atũmanire mũno njoke, no ndiahotire. Mũthuri ũrĩa niĩ wahikirie bado arĩ mwanake wa kanitha, tondũ kũrĩa Narok rĩ, ndingĩetĩkĩrire anake acio, tondũ he handũ twathiaga wĩtĩkio no aigua nĩ andũ a matu-inĩ, tũkaremanwo nao. Andũ a matu-inĩ maikagio nĩ araika. Tũkaremanwo tondũ maranjĩra twambe angĩ twambe ũguo. Rĩu Rĩu kĩũria rĩ, gĩaku ngĩcoka- kĩnene kĩũria mũthenya wa gĩakwa ũmũthĩ? kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũrĩa wahikirie ahikirie na kũhoera ni aniniteka nyara na maombi na hikia rĩ, no aigua nĩ twaingĩrĩtio process ya gũkorwo wanasari. Koguo twaikara rĩ, nĩ akuire. Ona twahikania nĩ twambire gũkorwo hatirĩ ũndũ tũreka, tondũ bado mwiri haukuamka. Yake. Thitima ciake nĩ ciahoraga, tondũ no aigua nĩ ta twaingĩragio, na rĩu ũrĩa nĩ agianĩte na ithuĩ mũno tũgĩgeka ũhiki, tondũ ndawendaga. Aingĩrio ndakĩririo. Ũrĩa wa ũrĩa wa ũrĩa apostle wa mbere tuwe watwĩkĩire ũhiki. Twekĩirwo nĩ apostle ũngĩ wa kerĩ, nĩwe watwĩkĩire ũhiki. No hiki rĩu niĩ ndia harĩ irĩtu ahetwo akarega. Akiuga no nĩ arenda no anyita, na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ Naroko. No nĩkĩ process? Reke njũrie kĩũria, tondũ kĩu nĩ kĩrũgano kĩraihu, gĩtingĩthira thaa ici. Rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wakwa rĩ, nĩ akuire. Akua rĩ, niĩ wa mbere kĩrĩa gĩatũmire njũke kanitha ũyũ rĩ, nĩ magongona macio ma cioho. Amba ũtige. Haya. Maitũ mwahikania nĩguo atuĩke mũthuri waku rĩ, finally nĩ Rĩu rĩ, thutha wa gũikarania rĩ, tũgĩikarania rĩ, nĩ tweranire rĩu rĩ, no tũikare ithuĩ tondũ tũrĩte wĩ mwanake tũtagũkorwo. Ĩĩ, na niĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ, nĩ tũikare ũguo. No thutha wa gũikara ta wiki 2 rĩ, no hagĩũkire mũndũ agĩtũtara, na atũtara rĩ, akĩhota wĩra. Rĩu ahota Hau nĩho. Rĩu rĩ, Hau hena key, hau hena nĩho key. mũtungatĩri. Apostle ũrĩa wa mbere rĩ, nĩ atũrathĩire mũno. Hau rĩ. Apostle ũrĩa Hau wa hena key. mbere rĩ, apostle ũrĩa wa mbere rĩ, nĩwaigua niĩ endaga nduĩke mũnasari. Nake ũyũ harĩ mũirĩtu ahetwo kanitha akarega. Ambire akĩheo wa mbere, akĩonwo ũcio tamũrega nĩ ũirũ, koguo athire agĩetherwo mũndũ mũirĩtu wahanaga tani exactly, na arĩ mwarimũ. Koguo naheo rĩu aheo mwarimũ, ithe ndũĩ nĩ akũigua nĩ wega, akiuga bado ndaramwenda, nĩ niĩ arenda. Nake Rĩu nyina rĩ, toria kĩũria. Rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩwona rĩu twaikarania nĩ akuire, nĩwona niĩ anjĩgwatĩire na mahoya. Rĩu thaa ici rĩ, mũirĩtu wakwa wa mbere rĩ, nake aratũrĩte mũhonoku wa na gũkũ kanitha. Egwatĩrwo na mahoya. Nake ndanegwatĩ. Rĩu rĩ, kũrĩa ndaga kũhika rĩ, nĩ kũrĩa kwa mwai ũguo kũu. Rĩu rĩ, ũrĩa ndaga gwĩka nake ona nĩ pastor ũhiki, o we akiuga erwo nĩ Ngai ũcio tiwe wake, no ndungata nĩ etĩkĩrĩte ũcio nĩwe mwanake ũrĩa he Ahetwo. Rĩu rĩ, niĩ ngĩamba nĩ ũndũ wa gũtũra rĩu he mwaka itathi, ngĩamba kũrũgamia ũhoro wa kanitha. Nĩ kĩrũgano, reke thi ndũga ndũgĩte. Ona no kĩũria tu tũrenda nĩ Rĩu Rĩu ndĩrenda tũkũmenya. kũũria atĩrĩrĩ, Frame tu kĩũria kĩu nĩ mwanake tũgũkĩ mũirĩtu wakwa understand. nake rĩ, aregwatĩirwo nĩ andũ aya akwa maina wa magoto, no nĩ a maĩ mahiũ. Nake aregwatĩ, niĩ ndegwatĩirwo na ihoya, nake aregwatĩirwo nogo. Na mbũgũ. Na mbũgũ. Nĩ awa ithaka wa gaca. Ĩĩ, ũcio acio. Ĩĩ. Rĩu agwatĩrwo na mbũgũ rĩ, haya, niĩ rĩrĩa ngoretwo ngĩũka gũkũ kũruta magongona rĩ, nyonaga apostle ũcio. He rĩmwe tuokire tũkĩruta, ngĩmuona oko ingĩhoya ti kũrota, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we rĩ, kĩheo kĩrĩa watungataga nakĩo kanitha ũrĩa warĩ wakwa nĩ ndakĩohire na ndaugire gĩtigateithia andũ angĩ thĩ, nwanyita na gũkũ apostle nĩ anjĩte nawe ũyũ ohetwo ĩ ũndũ. Rĩu rĩ, nĩwaigua niĩ ndĩ muohe. Rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa ciana iria ciakwa, tondũ nĩ ndona nĩ cianjia kwĩgwatĩrwo rĩu na njĩra o ĩrĩa ndegwatĩirwo nao, na anake na mwanake wakwa noguo athiaga rĩngĩ ũkona nĩ airĩtu nĩ ũguo. Kĩũndũ kĩrĩa rĩ, gĩkuma atĩa gwakwa? Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. I Kĩũria think that kĩrĩa is the kĩngĩ spiritual pattern again, the family pattern. Na harĩa Na nderĩtwo rĩu ndikagĩa ciana nĩ apostle, no igua nĩ arathĩte ndikagĩa, no niĩ nĩ ndagĩire. Ũguo ũrĩa ciana ciakwa nacio kĩũndũ kĩu rĩ gĩtikanamanyite. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwendaga kũria nĩ atĩrĩrĩ, niĩ thutha wa gũkĩhonoka kĩhonoko kĩa igũrũ rĩ, nĩ ndacokire nĩ ngereire maũndũ maingĩ kuma hĩndĩ ya crashes. He mwaka itanathiĩ kanitha, ngiuga rĩu rĩ, ngwamba gũikara mũciĩ hoe Ngai nyone nĩ atĩa, tondũ rĩu ona ndĩrona atĩrĩ, ta gũtarĩ caitani gũkũ thĩ, tondũ caitani nĩ twakĩmũingatĩte mĩaka mĩingĩ na ndathiaga. Rĩu niĩ rĩ, anga gũtirĩ caitani? Ngwendaga mũndeithie mũnjĩre atĩrĩrĩ, maandĩko mangĩ Kana thomaga caitani haha ekuo. rĩ, kana biũ maũndũ maingĩ rĩ, kana caitani nĩ atwĩkagĩra maũndũ maingĩ, kana nĩ maũndũ ma Ah, muhureni makofi, pigeni makofi, Tondũ makofi, maũndũ makofi maingĩ rĩ. mazuri. Nĩ Haya. maingatĩte caitani tene. Twamũtũrĩte tũmũingatĩte na nĩ tũmũingatĩte mĩaka. Thank you, thank you. Kĩũria Mũthenya- kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko maya makanjĩra atĩrĩrĩ, Na mũndũ no atũteithie na karamu. Nake Iburahĩmu Kana mũndũ agĩkua. ũrandĩka ciũria icio kindly. Thank Nake you. Iburahĩmu agĩkua, agĩthikwo hamwe na maithe mao Iburahĩmu. Nake Isaka agĩkua, agĩthikwo hamwe na maithe mao. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, tũthiaga kwĩ maithe kana tũthiĩ nĩ kũrĩ igũrũ? Maũndũ ta macio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, We tondũ wakomaga igũrũ wonaga kũ? Rĩu rĩ, igũrũ rĩrĩa nĩ rĩanganjire tondũ rĩrĩ kĩti nĩwona ndatũra igũrũ na maũndũ marĩa macoka kũnyuma thutha. Watũra ũhoyagĩra andũ mahonage, waruta wĩra mũingĩ wa kũingatĩra andũ caitani mathiage kwao marĩega, no we nĩwona wakinya mũtumia, maũndũ maku maikara opposite. Nonyita? Nĩ kwaga Okay, wa okay. Haya, gũkũrana, rĩu rĩ, no kĩũria kĩu Apostle kĩngĩ rĩ, nĩegũcokeria. muoyo rĩ, ndathoma maandĩko makanjĩra atĩrĩrĩ, nake ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesu Kristo rĩ, ena muoyo wa tene, nĩarĩkĩ ena muoyo wa tene na tene. Rĩu ngarigwo atĩrĩ, tondũ niĩ kiugo kĩranjĩra ndĩna muoyo wa tene na tene rĩ, igũrũ kwĩ nĩ tũgathiĩ kuona muoyo ka twĩ naguo thaa ici? Pigeni makofi. Oh my goodness. Hii moto. Maingatĩte caitani tene. Athire. No arĩ o gũkũ ĩnĩwe. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Kezia Nduta wa Karanja, na kiuria gĩakwa nĩ kĩnini mũno, ngwaria na ciugo hũthũ piũ piũ piũ, na ti gĩakwa personal, in connection with Mr. Kimani ũguo atarĩria harĩa ũhoro wa rũracio rwa demons. Ndaigua ũndũ ta ũcio, ndaigua ũmũthĩ rĩa mbere, na ngũria for my sake and for the sake of maybe mũndũ ũngĩ ũtana understand. Ndaigua auga, oria auga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ nĩ kũgũrwo agũragwo na nĩ aracagĩrio in the spiritual world. Rĩu nĩgetha ũke wĩohoranie rĩ, no nginya nawe wethe rũracio, ũcokie rũrĩa wagũrirwo naruo nĩ demons, nĩgetha ũtuĩke set free. Rĩu meciria-inĩ makwa ndauga atĩ rũracio rĩ, ti to mbeca ũrute mũhuko kana bagi-inĩ kana wallet-inĩ ũke ũrehe uge nĩ warehe rũracio. Hena ka procedure ka rũracio na gaikaragĩrwo thĩ, na ti mũndũ ũmwe na ti erĩ, nĩ gakundi ka andũ, kamĩtii gakabangwo rũracio rũratiĩ gũkorwo ũũ. Ona mũndũ agĩthiĩ kũgũra mũirĩtu nĩ athiaga akerwo mũrendwo kĩna na kĩna na kĩna. Rĩu rĩ, maybe nĩ inyuĩ mũgũgĩtũtaria, kana hihi the same man, Mr. Kimani, atwĩre atĩrĩrĩ, negotiation ĩno ya rũracio ya demons rĩ, ũkwerewa atĩa nĩgetha nayo ũmenye ũgũcokia rũracio rũhana atĩa, nĩgetha ũtuĩke nĩ watuĩka set free? Na nĩ amaikarire thĩ, kamĩtĩ ĩno yarĩ ĩrĩkũ? Ni kamati ya roho chafu kana ni kamati ya makofi? That's a very good question. Yeah, next. Next. Amen. Mine, I think, has been nĩkĩagwetwo hĩndĩ ĩrĩa ngwendaga kũria about the issue of masturbation. Nĩkĩo ngwendaga kũria, so I think maybe to nĩkĩagwetwo, you can Sawa. answer together. Sawa. Next. Huko nyuma. Bwana asifiwe. Ha marĩtwa toguo njugire, njĩtagwo Peris, na kĩũria kĩrĩa ona ngwendaga kũria nĩkĩo my sister haha oria. Rĩu gĩa kerĩ kĩrĩa ngwendaga kũria nĩ issue na wĩra, kana spiritual husband no ĩkorwo ĩ affectĩte kĩndũ ta wĩra. Ta niĩ ndarĩ na hoteli, wonaga andũ maingĩra makauga handũ haha na nĩguo he hatheru na nĩ hathaka rĩ, nĩkĩ andũ matararĩa? Kana ũgakora nĩ waruga irio njega, magoka makoria kĩrĩa ũtanaruga. Kĩu gĩkarara kĩarara wendie rũcio makauga hau nĩ hega mũno no hendagio irio cia mũrara. Niĩ ndakoranire na maũndũ ta macio finally ũgakora irio iria rĩ no anga cia kũrehera profit. Nĩ gũte ũgũte na nĩ ũgwetherwo no wetherwo nginya andũ a health kana kĩ ũkorererwo nĩ maũndũ ta macio. Ndĩ o hau nĩ ndanyitirwo ngĩetherwo gacagaca-inĩ ya ũgakora nĩ wareherwo rejection. Andũ marakũmena o ũguo haha nĩ harĩa hendagio irio cia mũrara. Andũ angĩ matigwĩtĩkia mona nĩ hatheru ta harĩ hega biũ. Mũndũ arĩa kĩndũ agathiĩ na njĩra ya kuga ũrĩa hatarĩ na irio njega nona. Rĩu ngũrigagwo kĩũria gĩakwa kiuma atĩ spiritual husband no ĩkorwo ũreheire maũndũ ta macio tondũ niĩ ndagereirie ũndũ ta ũcio mũno mũno. Arabu ũgakora wĩna marũa mothe wĩna kila kĩndũ no nĩ ndanyitirwo mũthenya ũmwe o nĩ ũndũ wa maratathi ma nylon. Niĩ rĩu ngĩrigwo kana nĩ ũndũ ta ũcio woka tondũ makorirwo hĩndĩ ĩno njigĩrĩire haha igũrũ. So kĩũria gĩaku nĩ kana spiritual husbands no matũme wĩra ũthũke. No matũme ũreherwo rejection ya biacara yaku kana rejection ya andũ kana ona gũcemania na mũndũrũme tondũ wacemanagia na mũndũ ũrakora haha ũmũthĩ akwĩra ũũ rũciũ agakwĩra kana tigai twĩke ũũ no ũĩ kana tiga yani rĩu nĩ ambia kwĩyeheria. Kĩu nĩkĩo kiuma kĩũria gĩakwa. Okay. Yeah. Next. Amen. Mimi ni Mwembu, mtanikubalia niongee Kiswahili. Mimi nimekuwa nikipitia hiyo mambo ya spiritual husband, na kutoka hiyo time nilipata marafiki zangu, nikapata sina marafiki. Mi niko na mzee, hata mzee ukapata hatusikizani na yeye. Alafu ukapata nikakuwa broke, sina pesa hata. Mi kuna mahali nafanyanga kazi lakini mi nadiringi na madeni. Kwa simu yangu sijui kama kuna app sina ya kukopa pesa. Kila wakati mi nakaanga nimezima simu ama iko silent, sababu unaweza utashindwa mbona napigiwa simu na sichukui simu. Sasa nilikuwa nataka kuuliza hiyo mambo ya spiritual husbands inaweza kuwa ndio imeniletea hii mambo ya shinda ya pesa, na nafanya kazi nalipwa lakini ni kama silipwi. Good. Wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Mimi naye nilikuwa nauliza, nilikuwa nataka kuuliza swali. Mimi mume wangu aliaga 2013 na nikawa nimerudi kwetu nyumbani. Nikaenda nikaandikwa kazi ya hoteli, nilikuwa natoka asubuhi mapema narudi usiku. Sasa nilikuwa na katoto kadogo kenye mume wangu aliniachia. Sasa ndugu yangu kaja nyumbani akaambia mamangu, sababu Njeria natoka mapema, sinichukue mtoto kuliko akutese kumpeleka shule na arudi nyumbani na ukamwendee tena masaa ya kutoka. Akambeba tu roho safi. Lakini wakati ikafika nikabadilisha kazi, nikaachana na hoteli nikafungua kibanda. Sasa nikamwambia ndugu yangu, nashukuru sana sababu ulinishikilia wakati sikuwa nimejiweza. But sasa Mungu amenisimamisha kama mwanamke. Naomba nikae na mtoto wangu. Aliniongelesha maneno yenye sifai na yeye ni mdogo kwangu. Akaniambia nenda ukapanulie wanaume hizo miguu zako. Alafu kazae mtoto mwingine. Uyu msahau ta nyondo cia nyukwa. Niĩ ngĩrigwo anjĩra ũguo nĩkĩ, nĩ ndageria gũthiĩ gwĩ my auntie tondũ tũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngiuga mũnene. Ndathiĩ kũrĩ we arĩrio rĩ, akĩrega kwaria. No ndathire nginya gwa cibũ kũgeria ũrĩa ekũnengera mwana. O kũrĩa ndathiĩ akahakana. Ndathire gwa Children's Right. Ndathi kũu hakanie na 5,000 nacio thigari ciĩkĩnjĩra, msichana, kama unataka mtoto wako rehe 15,000. Nikashindwa ni mtoto na nunua ama ni nini, nikaenda nyumbani. Nilijaribu kabisa, nikaenda mpaka kwa Citizen. Na rĩrĩa ikirio Citizen, yeye alihepa mpaka kwake na ako na magorofa, kuna gorofa 7 pale Umoja. Alihepa kwake na akazima simu. Hakuna gũtirĩ mũndũ witũ no ũmwe ũrĩ namba ya my brother ũcio. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, hihi tondũ kuma rĩrĩa ndoririe ũhoro wa mwana wakwa nĩguo mathĩna ma mwĩrĩ na magerio maingĩ maingĩ matarandigithĩria monekire rĩ, ngoria kana my brother ũcio no akorwo agĩka maũndũ ta macio nĩgetha ndige gũkinyĩra mwana. Okay, thank you, thank you. Piga ni makofi kwa Yesu. Rĩu rĩ, icio nĩ ciũria partner. Nĩ he mũndũ ũngĩ? Bwana asifiwe. Naitwa Esther, nimeokoka Bwana. Niko na watoto wawili. Na mahali nilioleka ama mahali nilizaa watoto nilitoka. Nitafupisha. Kuna jambo niliota nikaona mtoto wangu akiwa kiwete mjinga mjinga. Wakati niliomba nikaambiwa hiyo mambo ni ya kwao. Nikasema wacha tu niende nifuatilie hii kitu nijue ni nini. Nikaenda nikaongea na shosho wa huko, akaniambia huko kuna laana, watoto wa huko hawatokangi huko. Nikamuuliza sasa, na uliona venye tulisumbuana na huyu mtu, siwezi kaa huku, naweza fanya nini shosho nisaidie? Akaniambia ile kitu anaweza nisaidia nayo, alinipea tu story yake venye ilifanyika, juu yeye mwenyewe akioleka huko alipata hiyo laana huko pia. So ni kitu ilikuwa ya mababu wa babu. Nikamuuliza ninaweza fanya nini na siwezi kaa huku. Akaniambia ile kitu utafanya, utakuwa unaleta hawa watoto wanatembea, wanaenda, lakini kuolewa huwezi olewa na wao. Na kutoka wakati huo hata nikijaribu relationship hakuna mahali ninakaanga. Sasa nilikuwa nauliza, kwa Mungu hakuna jambo ngumu. Na hao watoto wakikaa bila kuenda, sasa ni vijana wakubwa, wanapatanga shida mingi sana mpaka wananiambia wacha tukasalimie shosho, wakirudi mambo yao inakuwa sawa. Wakikaa sana bila kwenda vitu zinaharibika. Ni ate igeka ciana icio citigithũkanio na kĩrumi kĩu. Santi. Amen. Naitwa Violet Muthoni. Hapo hivi. Hapo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka kuuliza swali juu hiyo ingine ya kifamily, kama vile Ndanda amesema mambo ya family pattern. Ile siku nilikuja kuona apostle, alinielezea vile nitafanya. Na kuna jambo inanisumbua, nikaona vile leo ni siku ya maswali, niulize anisaidie. Niko na dada yangu na bwana yake walifariki, na hata my parents hawako, na mimi ndio second born in the family, na mimi ndio niliokoka nikiwa kwanza, nikiwa kandogo sana. Lakini huyo wokovu ni wa kuvumilia, kwa sababu sijafurahia kuzaliwa kwangu, na hata huyo wokovu ninakaanga juu najua kuna jambo Mungu atafanya huko mbele. So swali yangu ndio nataka nisaidiwe. Hiyo ndanda yangu alikufa na bwana yake, wakawacha watoto. Kuna mambo Elder Kimani amesema mtu anaweza kuwafanyia na muwe mko na hiyo shinda. So hiyo shinda hii njusi nilienda nyumbani, kuna my sister iniro aliniambia Jumamu alikufa na wewe ndio kama mama yetu, mimi nitaweka aibu chini unisaidie, lakini ni mambo hata mimi naibika kukuambia. Nikamwambia hakuna aibu kama nikusaidia. So akaniambia msichana mkubwa wa dada yangu mtoto yake alioleka. So mahali alioleka, huyu bwana yake alikunja akalala na mama yake, mama ya yule msichana, na pia akalala na dada ya mama. Na in the family mtoto yeyote ameitwa my mother, hakuna ule ameoleka. Anapatanga mtoto aidha moja ama wawili, anawachwa akiwa na mimba na mtu anaenda, na inakuwa ni hivyo. Hata wangu ako na mtoto ako class 6 saa hizi, alipata mimba immediately tu alipofanya graduation. Akapata mimba, akakaa na kijana 5 months, akaenda silent hadi wa leo. Bwana asifiwe. Amen. So swali yangu ninauliza, nitawasaidia aje hawa wasichana? Juu nasikia wamelala na bwana ya mtoto yao. Na huyo kijana mwenye sasa alifanya hiyo maneno amesaa kufa. Sasa huyu sister mkubwa wa huyu mwingine ama mama ya huyu msichana, naye sasa ni kama ameacha mboma yake. Sasa analala na wanaume nje. So my sister iniro amejaribu kuwaongelesea, ni kama ule sasa my niece, wacha nimuite hivyo ndio muelewe. Hataki hiyo maneno iongelesewe. Sasa hapo mtumishi wa Mungu, nitafanya aje? Juu nimeomba lakini ni kama siwezi. Okay, asante, mpigeni makofi wa mwisho. The last one, very last one. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Esther. Kĩũria gĩakwa nĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, harĩ amwe mauga atĩ spiritual husband arĩ na ũmwe na ũngĩ auga arĩ na 7. Athuri acio rĩ, nĩ machitagi spiritual acio, nĩ egũka kũrĩ ũyũ ũmũthĩ, rũciũ athame athiĩ kwa ũyũ, nĩ marĩ ũiru? Kĩu nĩ kĩũria kĩ kana nĩ marĩ ũiru, nĩ marĩ kĩũndũ. Reke nyambe njokie ciũria icio. Tũgũcokia tũnaye Kate. Tamba ũcokie kĩa spiritual husband masturbation. Nĩ ngũrutĩte. Ũhoro wa spiritual husband na number 1, na masturbation. Masturbation nĩ ĩkoragwo ĩ kamũrango. Nĩ kamũrango, it's a leeway. Yes. Wathondeka tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩkenia rĩ, tiga no harĩa tũtangĩenda kwaria ma rĩ, arĩa mekenagia na ndaimono. Tondũ no nginya o engage meciria maku. No nginya o engage meciria maku atĩ nĩ kĩũndũ kĩu ũreka nao. Githĩ to mũndũ, to ndaimono ũreka nacio. So you open a door na unless o we mwene wĩkenagia ũngĩhinga mũrango, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota Nacio gũkũhingira. Consequences cia masturbation. Consequences number 1 cia masturbation nĩ gũkorwo you'll face rejection. Tondũ ndaimono iria githĩ itikĩrĩ, ona githĩ tũtierwo nĩ elder, nĩ ikũrehe competition. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenda. Nĩ irangandi territory ciao, jealousy rĩ. Koguo ndũngĩona mũciĩ, ndũngĩgĩa na mũciĩ, no wage ciana. Tondũ rĩrĩa ũgĩkenirie na warĩkia rĩ, wĩkire ũrĩa Ngai, mũbango-inĩ wa Ngai, ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na mũndũrũme na mũtumia, wĩkenie rĩ, nĩguo wĩkenirie wĩiki na ndaimono. Thank you. Yes. Rĩu rĩ, consequences nene ya masturbation nĩ gĩkuũ. Rĩrĩa mũriũ wa Juda erirwo akome na mũtumia mũirĩtu ũrĩa Tamaru. Tamaru. Nĩgetha maciarĩre mũrũ wa nyina ciana, we aitire mbegũ ciake thĩ. Thĩ. Nake Ngai akĩrakara akĩmũraga. Ũguo consequence ya mbere ya masturbation nĩ kũraga ũragaga cioneki ciaku. You die spiritually. You also start dying physically. Andũ arĩa othe mekaga masturbation matirĩ na vision, na matirĩ kũndũ mathiaga. All their visions are killed. Masturbation nĩ mũrango wa kũhingũrĩra demons icio, tondũ nĩcio ci ũkoragwo ũgĩkoma nacio. Ndũkoragwo ũgĩkoma ta rĩu manyitaga guoko, ũgekata atĩ na guoko nginya ĩtagwo blow job. Ũgeka atĩ na guoko nginya ũka Ĩĩ, release. ti weyo. Ĩyo Nĩ ti weyo. Nĩ weyo. Nĩ hand job? Ni kunyonga. Ni kunyonga. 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 Kunyonga kanugu. Sasa hiyo ya kunyonga kanugu, hiyo ũkoragwo ũkĩ-imagine, tondũ nĩ ũndũ nĩ ndĩ ndeka ũguo. Ũkoragwo ũrehaga Kate. Wanyita, ngakũrehe haha. Rĩu ndakũrehe haha rĩ, ngũthiĩ babu kana thiĩ, na kũrĩ angĩ matũraga kamũkondoro, watũra mũkondoro. Na nĩ kĩndũ gĩtiganagĩrwo. Very sad. It's very sad na very, mũndũ aiguaga ruo mũno. Ũndũ ũcio ndawanjirie, ndawĩkire niĩ ndĩna 17 years wa gũtũra mũkondoro. Rĩu ngacoka ngekĩra tũmaguta, ngakoma rĩu hau. Ũkahikia Ũndũ ũcio, mũkondoro, ũkaũhikia. Ndaũhikia, ngaũhikia, ngaigua wega, kana ngathiĩ babu. Ona mũtumia arĩ haha, no gũtindĩka thiĩ gakona-inĩ ka ũrĩrĩ haha mũico-inĩ, Oh God. na nĩ ngwĩka ũguo na ndekũigua. Tondũ nĩ demon ndĩreka atĩa? Na demon ĩyo nĩ ĩkũmũhe toro, akome biũ, tondũ ĩrenda akome tondũ ndĩ mũndũrũme kana ndĩ mũndũ mũka wau wa demon ĩno. Rĩu demon ĩno ĩgũkũcia ũyũ akome tondũ ũyũ nĩ thũ ya andũ aya. Tondũ kĩrĩa tũracĩa na demon na ũyũ rĩ, nĩ kĩmwe. Nĩ mũtiri. Rĩu mũtiri ũyũ rĩ, nĩ ũyũ Mũria nĩ acia. egũkomio. Ũrĩa Ĩra rĩtwa ũrĩa rĩake. ũngĩcererwo ũtunywo mũthuri. Niĩ nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ. Rĩu aracorerwo nĩ ndaimono. Ndaimono nĩyo Oh ĩcoraga, God. ũgakoma. Wanyita? Kana ũgacorerwo ũkaga tamaa. Nĩ ndĩraigua mũtumia arĩa akiuga, ndaiguaga akĩenda. Mũndũrũme. Onaga mũrũme Akaigua gũtahĩka. Mũrũme ahaica ũrĩrĩ akaigua akĩnunga. Nĩ demon cirehaga rĩu maũndũ macio mothe. Operation ĩyo nĩ ya demons nĩgetha ũmene, nĩgetha o mathiĩ na mbere na gũkũhũthĩra. Na o ũrĩa ũrathiĩ na mbere, the day weka masturbation, ta rũciũ nĩ ũrarokaga wĩra kana wĩna biacara ũrathiaga gwĩka, kana nĩ ũgũthiaga gwĩka biacara, biacara ĩyo no kũgwa ĩgũaga. Wathiĩ wĩra-inĩ ũkagĩa na ka face rejection, wathiĩ family-inĩ yanyu yothe ũgakora gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtuĩka associated nawe. Ta rĩu mũtumia ta ũyũ akĩona irio icio warugaga rĩ, kĩũndũ kĩu nĩ gĩokaga, ũkĩruga irio kĩũndũ kĩu nĩ gĩokaga na ũkaigua nĩ waharũkwo, nĩgetha gĩroka purposely kũ make sure nĩ kĩoraga vision ĩno, nĩgetha ũtũre wĩna thĩna, matũre makũhũthĩrĩte. Tondũ the moment wauma thĩna-inĩ, nĩ wauma ũkombo-inĩ wao, na nĩ ũkũhota gũthiĩ, nĩ ũkũgĩa na kĩndũ ũngĩrutĩra Ngai. Tondũ kĩrĩa mamekaga sure ndũrĩ na sacrifice ũngĩruta, tondũ maũndũ macio mothe makũragwo ti mahoya makũraga, nĩ sacrifice ĩrĩa ũkũruta nĩyo ĩkũraga. Gũcenjerio kwa mũtũrĩre waku na kĩrathimo gĩaku nĩ sacrifice. Biblia ĩrauga thĩinĩ wa Genesis 22, na thutha wa maũndũ macio, Genesis 22 verse 1, thutha wa maũndũ macio nake Ngai akĩgeria Abraham. Thutha wa maũndũ macio, maũndũ marĩkũ? Tondũ Abraham ageririo thutha wa maũndũ macio, nĩ maũndũ marĩkũ? Abraham he maũndũ marĩa akoretwo agereire. Kwĩ maũndũ tũkoragwo tũgereire maritũ, no harĩa Ngai mwanyitanĩra na Ngai na thikũ yaku ya gũcenjerio mũtũrĩre yakinya, Ngai nĩwe ũkaga, na ũkaga na njĩra ya gũkũgeria kuona kana tiarĩ nĩ ũkũhota kũruta igongona. Ũguo igongona nĩrĩo rĩkũraga. Nwanyita, no nginya ũrute igongona. Kĩmani nĩ atwĩra haha nĩ athiĩte makanitha maingĩ, makanitha maingĩ maya maini maini maini, ma ng'ang'a, ma winners, ma ciothe, gũtirĩ kũndũ atakinyithĩtie magũrũ, na nĩ instrumental kũhingũra makanitha maingĩ. No ahingũraga makanitha akĩinũka mũciĩ agakora mamwetereire, makamwĩra nĩ warĩkia mũthee? Ĩĩ. Na ithuĩ twĩ gũkũ twarithia wĩra na mbere. Atumia atĩ mamwĩraga Atumia, nĩwoka. ĩĩ, mamwarĩria twende kasi. Rĩu rĩ, rĩrĩa Kĩmani after teaching, after kũmũruta, naigua hingo ĩngĩ nĩ arutaga, state ndarutaga sadaka. Kĩmani nĩ ũrĩa ndĩmũĩ nĩ giver. Nĩ nĩ andũ arĩa moĩ kũruta matarĩ thithi makĩruta. No rĩrĩa arĩkie kũbundithio kũruta, to kũruta, kũruta nĩ kũrĩ reason. Na harĩa ũraruta, harĩ kũruta na kĩrĩa ũraruta na harĩa ũrarutĩra. Na nĩho ngwenda ũtũthomere ibuku rĩa Genesis kĩambĩrĩria 22, tondũ nĩ rĩgũcokia ciũria ici ingĩ ciothe. 22, mũndũ nĩ atũthomere 22 verse 1, nĩ ndaihu no ningĩ tũthiĩ na ihenya. Thutha wa maũndũ macio Ngai nĩageririe Abrahamu, akĩmwĩta atĩrĩ, Abrahamu. Nake Abrahamu agĩcokia atĩrĩ, ĩ niĩ ũyũ haha. Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, oya mũrũguo ũrĩa wa mũmwe, ũrĩa wendete mũno, ũthiĩ bũrũri wa Moria ũkamũrute igongona kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa ngũkuonia. Wanyita? Oya mũrũguo number 1, ũrĩa wa mũmwe number 2, ũrĩa wendete mũno number 3. Iyo nĩyo statement, first statement. Oya mũrũguo, first K statement, ũrĩa wendete mũno, statement 2, ũrĩa wa mũ wa mũmwe, wa mũmwe, the only that you have. Iyo ĩrakwĩra atĩrĩ, igongona rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ kĩndũ kĩrĩa wendete mũno, kĩrĩa gĩgũkoniĩ. Ndũngĩruta igongona na mbeca cia gũkomba tara, ndũngĩruta igongona na mbeca cia rũni, ndũngĩruta igongona na mbeca cia kĩti ndĩrenda gũthiĩ kanitha he 1000. Icio ti mbeca ciaku. Rĩu ti ndũngĩoya mbũri yakwa ũkaruta igongona nayo, igongona rĩu rĩgũcoka kũrĩ niĩ. Nwanyita? Ĩyo nĩyo mahĩtia ma mbere marĩa twĩkaga, atĩ tũtimenyaga kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta, kĩrĩa gĩgũkoniĩ mũno, kĩrĩa wendete mũno, kĩrĩa ũiguaga nĩ kĩahutia ngoro. Isaac arĩ mũriũ wa Abraham, Wa mũmwe. amũmathĩte mĩaka mĩingĩ nginya agathiĩ gũkoma na mĩindi nĩgetha one kana nĩ ekũgĩa mũriũ. Nĩ kĩndũ painful. Igongona ti kwĩrwo wĩraga, na ti andũ mũikaraga thĩ nao mwĩre atĩ twathiĩ kũruta igongona rĩrĩ kana tũcokanĩre tũrute igongona. Igongona nĩ Ngai wathanaga kĩrĩa gĩkũrutwo. Number 1, Kĩrĩa gĩkũrutwo nĩ Ngai ũgũgwatha, nĩwe ũgũkwĩra. Ohe mũtumia wokire gũkũ wa mbarĩ ya hinga, nda ohorirwo nĩ matumbĩ mana, nowe anjĩraga atĩrĩ, reke thiĩ ndĩbange nĩ ngoka. Ngĩmwĩra ũguo wauga statement ĩyo wauga rĩ, hau hatirĩ na igongona. The moment wanjia kũ discuss igongona, ta rĩu ngwĩre Ngai nĩ arauga ũrute igongona, ũnjĩre reke thiĩ ndĩbange nyone, tondũ nĩwanjia kũritũhia, nĩwanjia kuga ũkwenda ngiri 20, nĩwanjia kũrĩthima. Rĩrĩa rĩrĩa tiga gwĩtwo igongona, ĩyo yetwo offering. Igongona rĩtirĩ discussion, nĩ kĩrĩa Ngai akwĩra. Ngai no akwĩre twara maĩ maya ndungata yakwa ĩnyue. Wathĩkĩra mũgambo ũcio, ũtorĩa tũthomire Deuteronomy 28, atĩ gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, gwathĩka nĩkuo igongona. Gweka atĩa? Gwathĩka nĩkuo igongona. Tondũ haha Bibilia ĩrauga verse 1 ĩrauga atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio Ngai nĩageririe Abrahamu. Ũguo ndendaga Abrahamu eke nĩ kũmũgeria. Ũguo igongona, ũruti wa igongona nĩ kĩgerio twendagwo tũhĩtũke. Mwathani agocwo. Nĩkĩo etio mũriũ. Agĩcoka kĩrĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, oya mũrũguo ũrĩa we mũmwe, ũmũtware kĩrĩma-inĩ kĩa Moria, ũkamũrutĩre kuo igongona kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa kĩrĩma kĩa Moria. Atũmirwo kĩrĩma kĩa Moria nĩ kĩrĩma ta kĩa Kĩrĩnyaga, Mount Kenya. Atũmirwo athi kĩrĩma-inĩ kĩa Moria, kĩrĩma-inĩ kĩmwe thĩinĩ wa Moria. Koguo kĩrĩma, irĩma icio ciarĩ nyingĩ. Ta rĩu Mount Kenya, Mount Kenya nĩ ĩrĩ tũrĩma tũingĩ. Kĩrĩma-inĩ kĩmwe harĩa ngũkuonia, ti harĩa ũgwĩtwara, harĩa ngũkuonia. Ũguo kĩrĩa ũkũruta na harĩa ũgũthiĩ kũrutĩra nĩ Ngai ũheanaga direction. Nĩkĩ? Tondũ nĩwe nĩ gũkũgeria arakũgeria. Statement yakwe thutha wa maũndũ macio. Ũguo Abraham nĩ agerangĩtie. Ona gĩgathiĩ gũkoma na maid rĩ, no agerangĩtie kũu no kũgeria. Na nĩ ageretie maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ageretie gũikara na njĩra ĩrĩa angĩ nĩgetha one mwana. Ũguo thutha wa maũndũ maya tũkoretwo tũgathiĩ, nĩ ndĩrarĩ tondũ mũtumia nĩ auga nĩ athiĩte kwa nabii aingĩ, nĩ athiĩte kwa go, nĩ akĩgeria kũrũa na ũndũ ũyũ. Thutha wa maũndũ macio rĩ, Ngai agĩtua matua ma kũgeria mũndũ ũyũ kana nĩ mwĩharĩrĩku wa kũrutwo kombo-inĩ ũcio. Nĩguo etirio mũriũ. Na gwĩtio kwa mũriũ, arirwo mũriũ he harĩa egũthiĩ kũrutwo. Akĩrwo kĩrĩma nĩkĩo kĩrĩa. Ũguo kĩrĩma to kĩrĩma. Nĩ mũranyita? Igongona to igongona, igongona no nginya rĩharĩrĩrio nĩ Ngai. Na kĩrĩma to kĩrĩma, no nginya wathwo nĩ Ngai kũrĩa ũgũthiĩ kũruta tondũ nĩho arĩ. Kĩgongona to kĩgongona. Kĩgongona to kĩgongona. No nginya ũrute kĩgongona kĩrĩa Ngai agwathĩte. Na kĩgongona ti ũnene kana ũnini, nĩ kĩrĩa Ngai akwĩra. Na Ngai akwĩraga kĩrĩa gĩgũkoniĩ mũno. Mwana wa mũmwe ũrĩa wendete mũno. Ũguo Ngai agwĩtagia kĩrĩa wendete mũno, na ndagwĩtagia agũtunye, agwĩtagia tondũ nĩ arenda gũkũrathima. Amen. Mwathani agocwo. Ĩgĩikũrũka ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthenya wa gatatũ, verse number 3 ĩkauga mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene Abrahamu agĩtinangia ngũ cia igongona, agĩkuithia ndigiri na akĩoya Isaaka na ndungata igĩrĩ, makiumagara marorete na kũrĩa Ngai amerire. Makiumagara marorete na kũrĩa Ngai amerire. Ũguo nĩ mararũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ mararũmĩrĩra kana matirarũmĩrĩra? Nĩ mararũmĩrĩra. Nĩ mararũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Verse 4 ĩkauga, na rĩrĩ mũthenya wa gatatũ Abrahamu nĩatirire maitho akĩona kũndũ kũrĩa kũndũ kũraya. Mũthenya wa gatatũ marĩ kĩrĩma-inĩ, ti marĩ kũrĩa kĩanda, marĩ kĩrĩma-inĩ rĩ, tondũ athiĩ kũu athire agĩikara thĩ agĩeterera the Instructions. next move. Marĩ kũu maikarĩte rĩ, agĩtira maitho, akĩonio kũndũ kwĩ harĩa kũraya, akĩrwo nĩ Ngai nĩ hau. Erwo nĩ Ngai nĩ hau, erire andũ aya erĩ ndungata ici athire nacio na ndigiri, akĩmera mũikare haha, niĩ na mũrũ wakwa tũthiĩ. Ũguo nĩ harĩ kũmenya nũ mũrathiĩ nake kĩgongona-inĩ. Hau mwathiĩ nake nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Nĩ mwathi na tata wanyu, nĩ mwathi na mwarĩ wa nyũkwa, nĩ mwathi na mũrũ wa nyũkwa, kana nĩ wathi na mwana waku. Nĩ mwĩtĩtwo mwĩ hamwe, ũgwĩtĩtwo wĩ ika kana mũgwĩtĩtwo nao. Mwathani agocwo. Rĩrĩa tondũ we nĩamenyaga aya matirĩ a igongona rĩrĩ rĩ, akĩmatiga na ndigiri, akĩmera mũikare haha twambe tũthiĩ, tondũ harĩa marathiĩ hatimakoniĩ. Ithuĩ nĩ tũkururanagia, tũgakururania na akaitũ, tũgakururania na athuri aitũ, no twathi kũruta igongona. Ti igongona rĩtirutagwo nĩ andũ, igongona rĩrutagwo nĩ mũndũ. Nĩ mũranyitana hau? Nĩ mwakũrana? Igongona rĩtirutagwo nĩ andũ, igongona, it is between you and God. Mwathani agocwo. Na kũruta igongona na wathĩki, Ngai nĩ akumagĩrĩra. Na hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe ũkoragwo na Ngai, ũkoragwo na Ngai ĩtagwo the grace. When you have the grace, gũthiĩ na grace ya Ngai nĩ kuga maũndũ mothe nĩ akũheaga on his grace. Nĩ egũkũhe gĩa kũrĩa tondũ wĩ mũndũ, nĩ egũkũhe gĩa kũrĩa tondũ nĩ ũhũtaga, nĩ egũkũhe gĩa kũrĩa tondũ nĩ ũbatiĩ. No the moment waruta igongona, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ test yaku na Ngai, Ngai nĩ eheragia grace, presence yake ĩgoka. Nĩ mwanyita? Grace nĩ yeheraga kũrĩa ũrathiaga na kũiguĩrwo tha, kũrĩa ũrathiaga na kũheo, ũkaingĩria kĩndũ gĩgwĩtagwo the presence. After etĩkĩrire, mũraika akĩmumĩrĩra akĩmwĩra, nĩ ũndũ wa ũguo wetĩkĩra gwathĩkĩra Ngai rĩ, na ndũnagiria Ngai mũrũguo rĩ, nake Ngai akĩmumĩrĩra na akĩmũhe promise. All the time grace yehera, presence ya Ngai nĩyo yũkaga, na ndĩũkaga oro ũguo tũhũ, yũkaga na promise. Solomoni ambata kĩrĩma-inĩ kĩa Gibeoni akĩruta ng'ombe 1000, harĩa athire agĩkoma ũguo rĩ, Ngai akĩmume Amen. Akĩmumĩrĩra. Warĩkia kũruta igongona rĩrĩa wathĩkĩra na wĩke igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ, kĩrĩa gĩkumagĩrĩra nĩ Ngai. Na Ngai akumĩrĩra rĩ, okaga na kĩndũ gĩtagwo promise. No nginya agũ promise. Solomoni athĩnja ng'ombe 1000 rĩ, athiĩ toro, Ngai nĩ amumĩrĩire akĩmũria, njĩra kĩrĩa ũkwenda. Isaac rĩ, ai rĩrĩa arutire igongona, nake Ngai agĩka atĩa? Akĩmumĩrĩra. Abrahamu arĩkia kũthĩnja mbũri thutha kũgirio mũriũ rĩ, nake Ngai akĩmu nake mũndũ ũgwĩtwo Jakubu aruta igongona e handũ hetagwo Betheli akomete ũguo, nĩguo onire igũrũ rĩake rĩkĩhingũka. Igongona nĩ kũhingũra rĩhingũraga igũrũ, ũkehera grace-inĩ. Grace nĩ ya ciana cia kĩroho. Ũngĩkaigua mũndũ aracerera thĩinĩ wa grace, ndaĩkomitĩte, ndarutĩte igongona rĩa kwĩnyitithania na Ngai, ndarutĩte igongona rĩa kũhota kwarĩrio nĩ Ngai. Igongona nĩrĩo rĩrehage Ngai, nĩgetha mũgaikara thĩ mũkaranĩria, agakũria njĩra kĩrĩa ũkwenda. No ũtarutĩte igongona, ũceragĩra grace-inĩ, tondũ Abrahamu ekwa ithe arĩrio nĩ Ngai, Musa ekũrĩa ithe arĩrio nĩ Ngai, andũ acio othe ũrona marĩrio nĩ Ngai. No waigua harĩa makinyire makĩruta igongona, Bibilia ĩcenjagia ĩkauga nake Ngai akĩmumĩrĩra. Na Ngai akumĩrĩra, aumĩrĩire Abrahamu akĩmwĩra, ũkũingĩha ta njata cia matu-inĩ na ta kĩ na ta mũthanga wa iria-inĩ. Nake mũndũ gwĩtwo Jakubu rĩrĩa aumĩrĩirwo nĩ Ngai, igũrũ no kũhingũka onire andũ mambataga magĩikũrũkaga. The Na presence. hau Bethelo rĩ, hau niho guka wao Abrahamu arutĩte igongona, hau igũrũ rĩahingũkĩire. Ũguo he harĩa Ngai amũrĩte na akwamũrĩire, harĩa ũkohokera kĩgongona to kĩgongona, na gwa kũrutĩra kĩgongona, na kĩrĩma to kĩrĩma. Kĩrĩma nĩ kĩrĩa ũgũtũmwo nĩ Ngai. Na mũruti wa igongona Na to mũruti wa na to igongona. Mũruti wa igongona. Amen. Mũruti wa igongona nĩ ũrĩa mwamũre nĩ ũndũ waku. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo tiga kuona tiga kunyona gwa Kate Jijo, ũgoka haha ũtang'atang'ĩtie tũmagũrũ atĩ nĩwe wa ihinda rĩrĩ. Ndirĩ wa ihinda rĩrĩ nginyagia Ngai auge nĩwe watũmwo gũkũ, na nĩ niĩ ngũruta igongona rĩu. Ona wathĩka tu kuma mũciĩ, Ngai agwathe thiĩ kwĩ waro ingĩ, the moment you start the journey, igongona nĩ rĩrĩkũ? Nĩrĩa rĩka ndũrabatara nginya gũka haha. The moment ngoro ĩyo yaumũkana na wanjia magũrũ maku na woga ndĩrathiĩ kwa warũingĩ gwathĩkĩra mũgambo ũcio, ndiũ kana nĩ ũgũcokera Deuteronomy, gwathĩkĩra mũgambo ũcio wa Ngai nĩguo ũhingũrithagia maũndũ. Abrahamu ti mwana warĩ athĩnjwo. Biblia ĩrauga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa kwaga kũgirĩrĩria mũrũguo kũrĩ Ngai nĩkĩo gĩatũma maũndũ maku mahingũke. Ti gũthĩnja mbũri na ti kwenda gũthĩnja mbũri, nĩ ũndũ wa kwaga ngoro ya kuga Ngai mũrũ wakwa ũrĩa nĩũraririkana baba nĩ tũrathĩngeria mũrũ kwaga Waheneirie. Kwaga ngiri icio ũrahetwo, 100,000 icio ũrahetwo, Ngai agakwarĩria agakwĩra twara mbeca ici kĩgongona-inĩ kĩa warũingĩ. Amen. No kaigua wĩ comfortable, comfortability ya kũruta, wanyita comfortability ya kwĩrirĩria gũthiĩ kũhingia wendi wa Ngai nĩguo ũhingũrathagia mĩrango, ti kĩu waruta. Reke thome. Mwathani agocwo. Ũguo tia gũthiĩ gũthondeka mirioni ng'ima ũrehere warũingĩ. Aca, kĩu nĩ gĩtoero gĩakwa tondũ no nĩ gĩũkire. Yes, thoma. Na rĩrĩ, mũngĩgathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu na mũhingagie mawatho mothe marĩa Mũngĩgathĩkĩra Ngai ithe wanyu na mũhingagie mawatho marĩa na mothe mũhingagie marĩa ndamwatha ũmũthĩ rĩ, Mwathani nĩarĩ mũtũgagĩria gũkĩra ndũrĩrĩ Naigua ndũrĩrĩ ũguo ingĩ kĩrĩa ciothe. kĩrandĩkana he ng'ombe wetio, Aca. he mbeca wetio, Aca. o gwathĩka tu na kũrũmĩrĩra maathani, o gwathĩka tu. Kĩu nĩkĩo icio nĩcio irio iria, kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩnene ũngĩrutĩra Ngai, ti mbeca, ti ng'ombe, tondũ indo ici ciothe nĩ ciake. Arenda o wathĩki witũ. Mwene ng'ombe nũ? Nĩ Ngai. Mwene mbeca nũ? Nĩ Ngai. Mwene nyũmba ici ciothe nũ? Nĩ Nĩ kĩ ũngĩhe Ngai? Nĩ kĩ ũngĩhe Ngai? Gũtirĩ. Arenda o gwathĩka. Kũcenjia kĩgongona, kũnina kĩgongona kana gwaka kĩgongona nĩ Ngai. Nakĩo kĩgongona nĩ kĩrĩ mũtaratara wa gũkĩruta. Kĩgongona gĩtirutagwo tondũ nĩ kĩrarutwo. Nĩ ũraigua mũndũ ũgwĩtwo, ndĩrenda gũcokia kĩrĩa kĩorio on behalf ya mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani na mũtumia Karanja, atĩ kĩgongona, maruta marĩa tũrutaga, tũrutaga kũringana na revelation. Mwathani agocwo. Gideoni etirio, erirwo aingĩre rũru-inĩ rwa baba wao arute ndume igĩrĩ. Rũru-inĩ rwao rwa baba wao arute ndume igĩrĩ, athiĩ akamomore kĩgongona kĩa baba wao gĩetagwo kĩa Baali. Hoka atĩ hau ng'ombe igĩrĩ, erwo nĩkĩ ng'ombe igĩrĩ? Tondũ Gideoni, ririkana, nĩ acokanĩrĩirie andũ 32,000 mathiĩ mbara makarũane na makarũe na Amidiani. No ũgĩthondeka, ũgĩthoma ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri chapter number 6 verse 1, nacio ciana cia Isiraeli cigĩka maũndũ marĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai, nake Ngai akĩmaneana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7. Ngai agĩka atĩa? Akĩmaneana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7. 7. Ũguo Amidiani nĩ a ngoma kana nĩ a Ngai? Nĩ a Ngai. Rĩu rĩ, ta gĩcoke mũtũrĩre-inĩ waku kũrĩ mathĩna kĩti ũrathiĩre na mbere, no nĩ Ngai wa nĩ Amidiani matũmĩtwo nĩ Ngai moke makũrũnge, moke magũture, moke makũhinye nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magigi wekire. Na moka nĩkĩ? Moka Amidiani matũmwo tondũ nĩ harĩ na mĩaka maneanirwo, mĩaka 7. Meaning ũngĩkaigua Ngai nĩ auga mĩaka 3 ya riũa kana mĩaka 2 ya thĩna, mĩaka 3, mĩaka 1 wa ng'aragu, nĩ judge. Handũ hothe haheanwo mĩaka nĩ Nĩ judgment. Judgment. Na judgment deliversagwo. Nĩwanyita? No Ngai nĩ egũkũiguĩra tha, nĩ egũkũrekera, no no ũgũtobora. Nĩ arekerire Daudi akĩmwehereria punishment ũrĩa ekire, no mũriũ akĩrĩha. Nĩwanyita? Hena judgment, no nginya wakorwo judgment yaku yumĩte ya mĩaka 10, no nginya ũtobore judgment guoko-inĩ kwa Ngai, at the mercy of God. Nĩ egũkũgitĩra, nĩ egũkũrangĩra na nĩ egũkũhe kĩrĩa ũretha, no nĩ ũkũthiĩ mũtaratara-inĩ wa kũhũrwo kĩboko nginya mĩaka 7. Matiahotire kũ reverse. Ona ũngĩhoya atĩa ndũngĩ reverse handũ hena mĩaka haheanĩtwo, mĩaka 3, mĩaka 4, mĩaka 10. Mĩaka ĩyo no nginya mũmĩtobore, no nĩ ũndũ wa gũcokerera Ngai rĩ, grace ya Ngai ĩgagũcokerera, no punishment no nginya mũrĩtobora. Rĩrĩa maikarire mahinda maku, na nĩho rĩu Ngai okagĩra. Ririkana Abraham. Erirwo atĩa? Rũciaro rwaku nĩ rũgathiĩ ũkombo-inĩ mĩaka Mĩaka magana magana mũ- mana. mana magana mana. Ũguo magana maya mana rĩ nĩ mathire through irrespective maũndũ mega marĩa mekirwo nĩ Abraham, irrespective Abraham kũneana mwana, irrespective Ngai gũkenio nĩ Abraham, irrespective Ngai kũrathĩra Abraham kũmwĩra ũkũingĩha ta njata cia matu-inĩ no kũingĩha ta kĩ ta mũthanga wa iria-inĩ. Nĩ amũheire promises, akĩmũhe indo ciothe, no mĩaka magana nĩ meka atĩa? Nĩyo nĩyo Ibuku nĩ nĩyo rĩandĩke. nĩyo mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ, Ĩ. woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora. Mĩaka yathira. Ya thĩna yathira. Yoka. Nĩagoka. Nĩagoka. Ndangĩũka Rĩrĩa mĩaka ĩtathirĩte. magana mana yathirire, akorirwo akĩmenya mĩaka magana mana ĩ hakuhĩ gũthira, Musa agĩciarwo. Wow. Wanyita rĩrĩa magana mana yathire gũkuhĩrĩria, Ĩ. no Musa waciarirwo. Ũguo deliverance yaku ĩkĩambĩrĩria nĩ harĩ kaceneni mũtumia ũcio nĩegũcemania na Kĩtijinjo. Oh, God. Kĩtijinjo amũhonji na ethiĩ Kĩtijinjo acoke amwĩre atĩrĩ, mũndungata ĩrĩa njũĩ ĩngĩruta wĩra ũyũ nĩ wa rũingĩ. Kĩtijinjo athondeketwo mĩaka magana matano nĩ ũndũ wa kadimoni kau, nĩgetha ũgateithĩrĩria ũtuĩke bridge, mũndũ ũcio oke kũrĩ niĩ ateithĩke, Tondũ tondũ mĩaka ihinda rĩ- yake ya thĩna nĩ yakinya mũico. Ngai nĩ Mĩaka yaku ũkũmũrora. ya thĩna ĩgũkinya mũico. Amen. No nginyagia ũtuĩke liberated. Hallelujah. No nginyagia ũcenjerio mũtũrĩre, no nginyagia Musa oke. No ona Musa agĩũkaga rĩ, nĩ kũrĩ mbĩtĩka nĩ mekũgeria gũkũ Amisiri nĩ Mekũgeria mekũgeria gũkũũraga. Nao matigũka nĩgetha makũhote, megũka nĩgetha wone riri wa Ngai. Oh my Megũka God. nĩgetha wone ũhotani wa Ngai. Megũka tondũ Musa nĩarĩirie, nĩarĩirio nĩ Ngai. Ngai o ũcio akĩarĩria Firauni. Musa akĩrwo thiĩ wĩre andũ a Ngai marekererio, nake athiĩ kũu akĩmwĩra rekereria andũ a Ngai. O Ngai ũcio no ũkũhehereire mũndũ ũyũ rũcinĩ akamwĩra wĩyũmie, my brother. Ndũkagerie we. Ndũkagerie. Nonyita tondũ nĩ kĩ Ngai nĩ arenda kuonia ciana ici nĩ niĩ ndatũma mume kũndũ gũrĩkũ. Ũkiuma kĩoho-inĩ gĩa kwa ngoma nĩ kĩrĩ ũritũ, nĩgetha Ngai na rĩtwa rĩa Ngai rĩambararĩke. Ndumaga oro ũguo, ndumaga guoko ũguo atĩ thiĩ. Deliverance is a process. Niĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ thiaga kwa Harrison gwĩkwo deliverance every Wednesday. Agĩtachwo nĩ tachagwo, makanyitwo nĩ aca nĩ nyitagwo nĩ aca, ngagwa thĩ. Ndimenyaga he mũndũ ũranjũririe nĩkĩ gĩtũmaga andũ magwe. Niĩ ona ni ndiũĩ, tondũ na mwana wakwa twathiĩte na mwana wakwa Njoroge akĩnjũria atĩrĩrĩ, ata we baba unaweza anguka? Rĩu ndetĩkĩtie ngwe ũguo ndũngĩmenya, tondũ nani no ndĩrathiĩ ngĩturagwo, na gũtirĩ mũndũ ũturĩtwo akarĩka, no tũraturwo nginya rĩrĩa ũgakua. Ona wathiĩ irima no ũrĩturagĩrwo kũndũ kũrĩkũ, tondũ ũyũ nĩ ũthamaki, na ũthamaki wa Ngai nĩ process. No harĩ kĩndũ kĩangenia atĩ mĩaka ya thĩna yathira, no nginya ũthire. Mĩaka ya thĩna eka atĩa kei mĩaka ya thĩna ĩthire. Nĩ ndamũhoera kuma ũmũthĩ Amen. ũyũ. Mwaka waku wa thĩna ũkinye mũico. Amen. Mwaka waku wa kũgiĩka ũkinye mũico. Amen. Mwaka waku wa gũtunywo ũkinye mũico. Amen. Amidiani makinye mũico. Amen. Amisiri makinye mũico. Amen. Naguo tũgĩrĩku wa Ngai wonekane thĩinĩ waku, Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. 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 Let us appreciate the Lord. Nĩ ndakena mũno ona nĩ inyuĩ gũkorwo tabarĩra-inĩ ĩno thĩinĩ wa ũmũthĩ ũyũ. Nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ thĩinĩ wa Inoro, na nĩ tũrĩkoragwo thĩinĩ wa Kate Jijo Jijo Official. Official, na thĩinĩ wa Thingira wa Ndũra Official. Na koguo nĩ ngũkũria mũthiĩ na mbere na gũ-subscribe Kate Jijo Official na Thingira wa Ndũra. Nĩ ngwĩciria nĩ mũrakĩona yandĩkĩtwo harĩa, nĩ mũkuona mũthenya ũcio wĩ harĩa Thingira wa Ndũra, nĩyo page itũ, ũthiĩ nĩ ũkũmĩona oro hau. Nĩ njega na nĩ ĩratwarithia na mbere wega. Ũguo mũrathimu mũno, Ngai amwende mũno. Thengiũ mũno Kate. Apostle, Ona nĩ ũndũ- ũtanathiĩ biũ rĩ, tũtanagwĩtĩkĩria ũthiĩ biũ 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 rĩ, he kĩũria gĩkũrĩtio kĩa family patterns. Ndagĩtarĩria na rũgano rũu ruothe. O ruothe. Rũgano rũu ruothe ũguo ndatarĩria nĩ rwa solve. Family pattern nĩ kũrora maũndũ marĩa mekĩkĩte kwe, marĩa marekĩkĩra sister yaku, marĩa marekĩkĩra brother yaku, marĩa mekĩkagĩra uncle, auntie, cũcũ, ũguo kaũndũ kau gaceraganaga, na nĩyo topic ĩrĩa tũgakorwo nayo next, ya family patterns. Family Rĩu patterns. thiĩ ũtuĩrie kwanyu ũmenye patterns iria ciĩ mũrimũ thĩinĩ wa mũciĩ. Kũrĩ andũ makuaga nĩ mũrimũ wa cukari thĩinĩ wa mũciĩ, kũrĩ andũ makuaga nĩ accident, thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩ andũ makuaga, yani he kĩũndũ kĩrĩa gĩtawaraga kwao. Rĩu mũgoka na ciũria icio on Thursday. Thaa 4 rũcinĩ o mũndũ agakorwo aikarĩire gĩtĩ, na we ũratwĩrorera nĩ tũgakorwo mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ live and direct. Koguo ũgakorwo wĩ on, we wĩ America, we wĩ Canada, we wĩ Australia, wĩ Gulf, na nĩ tũmwendete mũno na comment cianyu nĩ tũciendete mũno. Ũguo nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ, ũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, ũshare ona kũ-like. Nĩkĩ gĩũkaga mbere? Ĩnĩ. Eh? Ĩnĩ, we wahutia tu, we hutia o hau we. Eh, hutia O harĩa kĩrĩa ũkũhutia as long as tabarĩra ĩno ĩkĩambĩrĩria ĩgakũ-notify. Exactly. Nĩ kwenda gũcokeria ngatho cia mwanja mũndũ ũgwĩtwo Kate Jijo. Thank you. Rĩu ti official, Kate Jijo ta mũndũ. Nĩ mũtumia mwega, nĩ mũtumia nyendete, tiga nĩ kũrĩa maũndũ make mathire makĩhiana ta mekwenda, tondũ andũ a online maugaga chemistry ĩyo, chemistry nĩ ĩratonyana, ũcio no atuĩke mũtumia. No ngĩmwĩra narĩ korwo nĩ mũmũmenye mũtanamba kũnjĩra no atuĩke mũtumia. Ndiũgũcambia. Njambia biũ. Ndingĩgũcambia. Njambia Nĩ kũmĩra biũ. ndamwĩrire atĩrĩ, narĩ korwo no mũmũmenye ũrĩa mwega. Ũrĩa mwega. Nayo Thank you mĩaka mũno. ya thĩna yathira, Ngai no agoka. Ndĩraiguire nĩ ĩranjĩrĩria gũthira. Amen. Ciana cia Isiraeli rĩrĩa thĩna wambĩrĩirie gũthira rĩ, maũndũ mega nĩ manjirie kũhianĩka. Exactly. Nĩ manjirie kũigua nĩ marekio. Ĩĩ. Ta rĩu ndĩronire ũgĩtwarithia gakari, ndĩramenya mĩaka ya thĩna nĩ Nĩ eka yathira. atĩa? Ndĩraigua nĩ gathura nĩ gacenjetie, ndĩrona nĩ ũnyorokete, ũkahiana nyanya ya iganjo. Ona niĩ Na andũ nditigagia nĩ maĩ. nĩ ndũrũmagĩrĩra, nĩ nyonaga kũrĩ tũthuri twĩho tworĩire Amerika na tũngĩ tworĩire na kũu kũngĩ na kũrĩa kũngĩ, maracaria kĩ na maracaria mũtũrĩre, na kũrĩ o angĩ marĩ o gũkũ mena mĩgũnda mĩnene na matirĩ na people, nĩ maracaria people ya kũmarangĩra. No eke ngwĩre, tũrĩra Ngai mwana witũ. Amen. No thikĩrĩrie mũgambo wa Ngai, Ĩĩ. tondũ mũgambo-inĩ wa Ngai ndũngĩhĩtia. Amen. Wega-inĩ wa Ngai ndũngĩhĩtia. Amen. Eterera mahinda macio, tondũ matukũ ma thĩna nĩ marakinya mũico. Amen. Matukũ ma thĩna macio ũgereire, matukũ ma kwaga, matukũ ma gũikara ũrĩ single, matukũ ma gũikara ndĩrĩ single, no megũthira. Yes. Na no nginya Ngai arĩtũma Musa ũrĩa ũrĩũka kũnina matukũ macio. Amen. Gideoni rĩrĩa amenyire ũguo, atũmirwo kiugo-inĩ kĩa ithe, akĩruta ndume igĩrĩ. Aharĩrĩirie andũ 30,000 magũthiĩ mbara, na andũ matũmĩtwo nĩ Ngai. We eciragia matũmĩtwo nĩ ngoma, no matũmĩtwo nĩ kĩ? Nĩ Ngai. Nĩkĩo Ngai amũtũmĩire mũraika, akĩona nĩ aringirie ũrimũ mũingĩ mũno. Mũraika Gideoni agĩtũmĩrwo mũraika, na rĩrĩa mũraika akorire Gideoni amwarĩria, Gideoni nĩ acokire agĩcanũka, akĩmenya ũyũ ndauma mũndũ, ũyũ auma mũraika. Hau niho igongona rĩa Ngai rĩambagĩrĩria. Rĩrĩa ũkaria raici na ũtaũkwo, kiugo gĩkĩ ti mũndũ, kiugo gĩkĩ gĩtierehete, nĩ Ngai wakĩrehe ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gideoni rĩrĩa amenyire ũguo, erire mũraika ikara haha, akĩguthũka mũciĩ, akĩoya kabũri, agĩthĩnja, akĩruga mũgate ũtarĩ wa kũimbio, akĩrehera mũraika nĩgetha acarie ngwatanĩro na Ngai. Kwanjia gwĩkuruta ũkombo-inĩ nĩ kwambĩrĩria gũcaria ngwatanĩro, na nĩguo acarie, tondũ ngwatanĩro ya mbere harĩa ĩrĩa ĩtũmĩte maringwo nĩ yakuire, na ateng'era thĩnja kabũri oka, mũraika ũcio amwĩrĩire igĩrĩra kahiga-inĩ kau. Mũraika arĩ na mũthĩgi, akĩonĩrĩria mũthĩgi kahiga-inĩ kau, nyama ĩyo ĩkĩhĩa ĩgĩcura. Mũraika no kwehera eherire, ehera nĩ wokire, tondũ nĩ acokia ngwatanĩro Yes. na Ngai. Amen. Ngai agĩũka, Ngai akĩmwambĩrĩria, amwĩtire atĩa? Atĩ kuma ũmũthĩ mbara ĩno ũkũmĩhotana wĩ mũndũ kĩũmbe. Mbara ĩno ũkũmĩhotana kĩ? Wĩ mũndũ kĩũmbe. Ririkana acokanĩrĩria andũ aigana? 30,000. Nĩguo oririe Ngai, niĩ rĩ nyumĩte niĩ nĩ mũnini gwitũ, na mũhĩrĩga witũ nĩguo mũnini, tũngĩkĩhotana atĩa? Ngai amwĩrire atĩa? Mbara ĩno You nĩ yakwa. man of valor, we njamba ya ita. Ũguo kũrĩa igũrũ harĩ rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine, Oh, na God. gũkũ thĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa we wĩyũĩ, tondũ mũndũ gwĩtwo Gideoni nĩehũthirie, akĩona we nĩ wa mũico, na akĩona kĩrani yao nĩ ĩrĩa nini biũ, no kũrĩa igũrũ ibuku rĩa igũrũ rĩmũĩ man Of of valor, valor. njamba ya ita, na akĩmwĩra mbara ĩno ũkũmĩhotana ta mũndũ kĩũmbe, tondũ mbara rĩ Gideoni eciragia nĩ physical, Gideoni eciragia nĩ gũthondeka jeshi, no Ngai nĩ amenyaga nĩ mbara ya kĩroho. Nĩkĩo ndakwĩra eterera Ngai agwathe igongona rĩrĩa ũkũruta, tondũ nowe ũĩ kĩrĩa gĩkũrĩaga. Na Na kĩrĩma. nĩho amwĩrire atĩrĩrĩ, ũthiĩ Ĩĩ. kiugũ-inĩ gĩa thoguo, Mhm. ũrute ng'ombe cigana? Igĩrĩ. Cia mĩaka ĩrĩ, ndume igĩrĩ cia mĩaka ĩrĩ. Ngai amũtũmire kiugũ-inĩ gĩa ithe nĩkĩ? Tondũ Ngai nowe wamenyaga, ithe nowe wamarĩithirie ciegau, ithe nowe warehire ngai cia ageni na matũrĩte na Gideoni gũkũ nyũmba, magĩkaya thĩna, makiuga ũrĩa manyarirĩtwo, makiuga ũrĩa mũtu wambatĩrĩte, ũrĩa cukari wakĩrĩte, ikonomi ũrĩa rĩthũkĩte. No nĩ ithe ũcio Joas nĩwe wanyitanire na Amereku, makĩaka kĩgongona kĩa Baali, akĩharĩria andũ 3,000. Ithe no aramenya karimũ. Thiĩ tu. Harĩria tu. Harĩria tu. Ũguo thiri ya kũmomora kĩgongona kĩa mũtũrĩre waku nĩ Ngai wĩnakĩo. Na nĩkĩo amũtũmire ndume cigana? Igĩrĩ. Ndume icio igĩrĩ cirarũgamĩrĩra kĩ? Namba igĩrĩ. Namba igĩrĩ. Mũthenya wa kerĩ nĩkĩ Ngai ekire? Ombire igũrũ, ombire ũtukũ na na mũthenya. Mũthenya he separated. Namba igĩrĩ nĩ ya separation. Akĩmwĩra arute igongona rĩa separation, etigithũkanie na baba wao, tondũ baba wao nĩwe ũtũmĩte mbara ici ciothe. Ĩ hihi tokorwo nĩ baba wanyu, tokorwo nĩ mami wanyu, tokorwo nĩ cũcũ wanyu ũtũmĩte ũrĩa thĩna ũcio wĩ naguo, tokorwo ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩa thĩna. Akĩmũtigithũkania, agĩcoka akĩmwĩra, thiĩ kĩgongona-inĩ gĩa baba wanyu ũkĩmomore. Kwĩ magongona, na akĩmwĩra ndũgathiĩ mũthenya, ũthiĩ ũtukũ, kũrĩ magongona. Na nĩkĩo harĩa mũndũ gwĩtwo Abrahamu athire na mũriũ, akĩra arĩa tiguoi, agĩthiĩ na mũriũ, tondũ kĩgongona rĩ, harĩ design ya kũmomora kĩgongona kĩrĩ na thũ, tondũ no ũkorwo nginya acio ũthiĩte nao nĩ ene a kĩgongona kĩu ũrathiĩ kũmomora. Nĩo megũkuanĩrĩra. Gideoni atũmirwo ũtukũ athiĩ amomore kĩgongona gĩa ithe, tondũ korwo amomorire mũthenya nĩ angĩahũrirwo. Na rĩrĩa arĩkirie gũkĩiga thĩ rĩ, erirwo, ũcoke ũnjakĩre kĩgongona kũringana na mũbango wakwa. Kĩgongona gĩakagwo na mũtaratara, ti kũrũgĩrĩra, ti mũthikiri wa kuma na gũkũ thũbiri ũkarũgĩrĩra, nĩ kũbango. Ũthi mũthome hau, wake kĩgongona na mũtaratara ũrĩa ngũgwatha. Rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Abrahamu mathiĩ kĩrĩma igũrũ akĩaka kĩgongona, akinya hau onio nĩ haha, agĩaka kĩgongona, agĩcoka akĩigĩrĩra ngũ kũringana na mũtaratara wa Ngai. Kĩgongona ti we na ti meciria maku, nĩ mũtaratara wa Ngai nĩguo ũrutaga wĩra. Kwanakinya nĩ kĩgongona nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũgwathaga, nĩ Ngai ũgũtongoragia, nĩ Ngai ũgũtwaraga kũrĩa ũgũthiĩ kuohorerwo na gwĩtĩkĩra kumagara. Nĩ wambĩrĩria process, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrivacĩka rĩngĩ nginya ũtorie. Rĩrĩa wekire haha na ũgĩingĩra, na nĩ Ngai wagũtũmire haha. Na kũrĩ mũndũ ũngĩ ũka haha atũre mĩaka 10, njĩkaga andũ arĩa angĩ othe deliverance, no we akauma ũguo tũhũ. Tondũ Rĩu- tikĩo kĩrĩma kĩrĩa Ũguo erwo. okaga gũkũ, agaikara gũkũ tondũ nĩ wa kwaga kwathĩka, nĩ mũndũ wĩna kĩrumi. Rĩu kĩrĩa gĩothe ndaruta rĩ, nĩwe ũkuaga kĩrĩa gĩothe. Ũngĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai atagũtũmĩte, ndimonire ciothe cikũrutwo kũu, nĩwe nĩwe ũgũcikua ciothe. Nĩkĩo wonaga wathiĩ ũthiaga ũkanyitwo nĩ matũhũhũ maingĩ, ũkanyitwo nĩ mathĩna maingĩ, tondũ nĩ ũkire na nĩ monire ngũrwe iria cioririe atĩrĩrĩ, ithuĩ tũikaraga nyama-inĩ. Ĩ maspiriti marĩa marutirwo nĩ Jesu, tũikaraga nyama-inĩ. Nĩ kĩĩ kĩarĩ hakuhĩ? Nĩ ngũrwe ciarĩ hakuhĩ, cikĩingĩra kuo. Ti atĩ nĩ ngũrwe ciagĩrĩirwo nĩ gũkua, ti atĩ nĩ ngũrwe ciabangĩtwo nĩcio ingĩkua demon icio, nĩcio ciarĩ hakuhĩ na nĩcio ciahingũrĩte mũra. Rĩu rĩrĩa wĩ kwene, rĩrĩa wĩ itũra rĩene, wĩmenyerere mũno, tondũ nĩ ũgũkua mĩgiro, nĩ ũgũkua mathahu, na nĩ ũgũkua magongona marĩa matagĩrĩire. Gideon rĩrĩa arĩkirie kũmomora na arĩkia gũtharania, nĩguo ataũkĩrwo kũmenya nĩkĩ nĩguo ithe athuri arĩa makoragwo na ithe magĩũka. Ũguo o kĩgongona nĩ kĩrĩ arangĩri. Warutwo demon icio nĩ irĩ ene cio, nĩ irĩ arangĩri arĩa marangĩraga kĩgongona kĩu, na nĩ mokaga na mokaga na mbara nene mũno. Na rĩrĩa mamomorire kĩgongona rĩ, mokire makĩra ithe, nĩ tũramenya nĩ mũrũguo. Mamenyire atĩa? Mamenyire atĩa nĩ mũrũguo? Nĩ tũramenya nĩ mũrũguo. Nake ithe, tondũ nĩ oĩ haha nĩ njaro ndũrĩte ndeithĩtie andũ, akĩmera atĩa? Kĩgongona gĩkorwo nĩ kĩa Ngai nĩ gĩkwĩrũĩrĩra. Akĩmenyaga hatirĩ Ngai na nĩ acanũkire akĩmenya ũrĩa wahota kũmomora gĩkĩ ena Ngai mũtũra muoyo. Ũrĩa ũkahota kũmomora kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ena Ngai mũtũra muoyo. Na Ngai ũcio mũtũra muoyo twĩ nake mũthenya ũmũthĩ ũyũ. Amen. Na mũtuĩke a Hallelujah. kũrathimwo na Ĩĩ. kwendwo nĩ Ngai. Harĩa hothe mũkumagara before mwambĩrĩirie kũruta igongona, before wambĩrĩirie kũruta igongona, before wambĩrĩirie kũruta igongona, menya kana nĩ Ngai wa gũtũma. Na wakorwo nĩ Ngai wa gũtũma, number 2 akwĩre nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ. Na wakinya kĩrĩma-inĩ kĩu, tiga kwanja, tiga gũkorwo ũrutĩte igongona. Ikara ta thikũ cigana, amba ũtuĩrie. Aikarire kũu agĩikara ta kĩrimũ, akĩhingũra maitho make, etereire the next move ya Ngai. Ngai akĩmũhingũra maitho, akĩmwĩra nĩ harĩa, hau nĩho ndĩ. Harĩa ũgũthiĩ Ngai agũgwatha, akoragwo akinyĩte ho, agwetereire, nĩgetha agũcenjerie mũtũrĩre. Amen. Kate Jijo. Amen. Ndũkiuge Amen. bye. Let us appreciate the man of God. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ no na andũ arĩa me online. Rekei tũhũre rũhĩ rwitũ. Ithuothe tũhũre rũhĩ, tũhũre rũhĩ. Ithuothe tũhũre rũhĩ, tũcoke tũhũrĩre Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa areka. Tabarĩra ĩtagwo Thingira wa Ndũra wa Rũingĩ. Na twĩ hamwe tũnyitanĩire na Kate Jijo Official. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũrĩ gũcokagĩria ciũria o mũthenya wa Thursday kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Tũgagũcokeria ciũria iria ciothe ũkwenda gũtũria, tũgagũcokeria ciũria iria ikũritũhĩire, tũgagũcokeria ciũria iria iguaga nĩ ikũhinyĩrĩirie mũno. Ĩtĩkĩra gũka, ndungata ya Ngai ĩ gũkũ na nĩ tũrĩkoragwo twĩ hamwe nawe na nĩ tũrĩgũcokagĩria ciũria ciaku nginya rĩrĩa tũkonana. Andĩka ciũria ciaku thĩinĩ wa Kate Jijo hau Kĩanda Official. Na nĩ tũgũcombine ciũria icio, we wĩ Gulf, we America, we wĩ Australia, o kũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kona ya thĩ, Germany, Britain, andĩka kĩũria gĩothe kĩrĩa kĩragũthumbũra. Na wakorwo nĩ ũgũtwĩtĩkĩria nĩ tũrĩkũgwetaga rĩtwa rĩaku, no angĩkorwo ndũgũkwenda tũgwete rĩtwa rĩaku, we are still okay. Nĩ tũkũgweta kĩũria gĩaku na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkuohora. Inyuĩ mwĩ Kenya, mwĩ Nairobi, mwĩ kona ciothe, ũngĩkorwo wĩna mũrimũ, wĩna maũndũ mothe marakũgia, we welcome gũkũ kĩgongona-inĩ, the synagogue, thĩinĩ wa nyũmba ya Coffee Plaza, the ngoroba ĩrĩa ya mbere biũ, ngoroba ya mbere, wauma the ground floor rĩ, hena ngoroba ĩ hau. Ngoroba ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya itonga, tondũ tũrĩ itonga. Ĩyo ndĩikaragwo nĩ andũ matarĩ kanyamũ, nĩkuo nĩkĩo tũrĩ tũkwendwo kũu. Ngai nĩ egũkũrathima, na Ngai nĩ egũkwenda, na Ngai nĩ egũkwambararia. Thengiũ mũno, ona gũtuĩka mũthikĩrĩria mwega, ũ subscribe nĩguo twagũthaitha, ũndeithie mũno. Ndĩ ĩno nĩ tabarĩra njerũ, page nĩ njerũ, kila kitu nĩ kĩerũ, nĩ ngũkũhoya ndeithĩrĩria gũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ aingĩ aingĩ, aingĩ mũno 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 mũno. Ũ subscribe no matangathĩre, no mere kwĩna kĩndũ, kwĩna kĩhonia kĩonekete, na Ngai nĩ araria na andũ ake. Ngai amũrathime mũno na amwende mũno, na nĩtũgacemania rĩngĩ Thursday kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho. Ngai akũrathime mwĩroreri witũ o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Tũcemanie Thursday, na ũririkane kĩũria kĩa mbere kĩrĩa tũgagũcokeria nĩ kĩũria gĩkuruhaine na family lineage, kana maũndũ marĩa matũrũmagĩrĩra, pattern iria itũrũmagĩrĩra cia mũtũrĩre na pattern iria citũrũmagĩrĩra cia family. Ngai witũ akũrathime o nginya rĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ, ũgacĩre na wone wega, na ũririkane atĩ mĩaka ya thĩna yathira, Ngai nĩ egũka gũtũrora. Shalom, shalom.